maria tukuhaririirie kiriribe hwaini. Omondi, and again Omondi, it's a block. And trying out something, and a goal here finally from the Harambee Stars of Kenya. Kenya kuhotana thutha wa kuhumania na Morocco mbĩtĩka-inĩ iria irathie na mbere cia CHAN. Andũ angĩ 10 gũkua mĩtino-inĩ ya barabara kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. President Ruto kuga o rĩngĩ ndaraguoyohio nĩ mĩgambo ya gũkĩrĩra thirikari ya Kenya Kwanza. Na Gachagua kuga nĩ eharĩrĩirie gũtarĩria thirikari ya Amerika ũrĩa president ahutanĩtie na gĩkundi kĩa RSF kuma Sudan. Nĩ muthenya ũngĩ mwega, muthenya ũrĩa Kenya yakorwo ĩkĩingĩra history-inĩ ya kĩama gĩa CAF na nĩ thutha wa gũkorwo ĩkĩingĩria kũgũrũ kũmwe thĩinĩ wa gĩkĩro gĩa quarter final mbĩtĩka-inĩ cia CHAN iria irathiĩ na mbere. Muthenya wa gĩkeno kũrĩ a Kenya ingĩ makĩria mũno arĩa marakiuga atĩ nĩ maragĩkorirwo makĩigĩrĩra thutha wa bũrũri wa Kenya kana timu ya Kenya gũkorwo ĩkĩhũra Morocco bao 1-0. Na maya no mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa Inoro hwainĩ. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia, na rĩu tondũ nĩ ciahanda thaa 1 tũthiĩ 1 kwa 1 nginyagia mohoro-inĩ. Gatho cia mwanya muno ngĩhoka atĩ nĩ watinda wega. Rĩu tũthiĩ 1 kwa 1 nginyagia mohoro-inĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia, nake mũtaũri na njĩra ya ciĩko nĩ Tracy Wairimo. Na tũkĩambĩrĩria, Kenya nĩ yaingĩra history-inĩ ya mabuku ma mbĩtĩka cia CHAN thutha wa gũkorwo ĩkĩingĩria kũgũrũ kũmwe gĩkĩro-inĩ gĩa quarter final kĩa mbĩtĩka ici thutha wa kũhota timu ya Morocco na bao 1-0 harĩ ngucanio iria ithakĩirwo kĩharo-inĩ gĩa Kasarani gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Mwandĩki witũ wa mathako Captain Festus Lango eno horo makiria. Riboti yo nĩtũgũkorwo tũgĩkũrehera thutha wa ndagĩka itarĩ coho, no kwa ihinda rĩrĩ tũgũkire riboti ya kĩeha kũrĩa andũ 10 makuĩte mĩtino-inĩ ĩrĩ ngũrani ũtukũ wa gũkia ũmũthĩ na kwambatĩria namba ya arĩa makuĩte kuma tarĩki 1 mweri-inĩ ũyũ nginyagia tarĩki 10 andũ arĩa makinyĩirie kana andũ matanyihĩire 130 kumana na mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria rĩrĩ thirikari ĩkĩrĩte ki. Andũ erĩ makwĩrĩire mũtino-inĩ wa bathi na Turera mwena wa Mai Mahiũ. Bathi ĩrĩa kumĩte Nairobi rorete Kehanja kaunti-inĩ ya Migori na Nana kaunti-inĩ ya Makueni mĩtino-inĩ ngũrani. Mwandĩki witũ wa mohoro Waithĩra wa Ndwati eno horo ũyũ makiria. Rĩrĩ thirikari ĩkĩrĩire ndeto ĩgiĩ wongerereku wa mĩtino barabara-inĩ, noguo ĩhĩrĩire mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, ya ica ikuhĩ gĩtiga andũ 10 makuĩte mwena wa Mai Mahiũ na Makueni. Utuko wa Jumamothi andũ erĩ nĩ makuĩte mũtino-inĩ wa barabara ũrĩa ũkuruhanĩtie bathi ya Ena Coach namba KDE 279Q ĩrĩa ĩgũkuĩte andũ 50 kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya ngari cia ũkui cia Ena Coach Richard Mugire. Kũringana na riboti ĩno, bathi ĩno ĩragũthirwo na thutha nĩ Turera ĩrĩa ĩgũtete mwerekera na gũcũngĩrĩria bathi ĩno kũgaragara hakuhĩ na thingo cia escarpment. Amwe arĩa maguraririo nĩ marigitĩtwo na makaheo rũtha rwa kũinũka. Andũ angĩ ana arĩa nĩ a nyũmba ĩmwe nĩ makuĩte mũtino-inĩ o wa barabara mwena wa Kisayani kaunti-inĩ ya Makueni barabara-inĩ ya Kibwezi Kitui thutha wa ngari ĩno kwaga mwerekera na kũgaragara o rĩrĩ maraumĩte igongona-inĩ rĩa rũracio. No mwe wao arĩa makuĩte nĩ mwĩrĩtu ũrerĩgĩrĩire gwĩka ũhiki wake tarĩki 16 mweri ũyũ. Family kiuga ĩcenjetie mĩcemanio na grupu cia ũhiki na gũtuĩka cia mathiko. Kwangu imekuwa ni pigo kubwa. Tulikuwa tunampangia harusi yake ku renew the wedding on Saturday 16th.
And instead of that, now we are going to prepare and now check for burial. Hata tutaanza sasa immediately. Tulikuwa hata na groups za WhatsApp, sasa zimekuwa converted, sasa imekuwa sent off badala ya harusi. Lakini leo asubuhi tulipata hiyo report kwamba walipata accident, na katika hiyo accident tukampoteza sister in law Jacqueline na msichana wake anaitwa Queen, na the mother in law na mmoja wa relative wao. Agiana makwirire mitino-ini ingi ngurani mwena wa Muka o kaunti-ini ya Makueni, barabara-ini ya Nairobi guthie Mombatha, na mĩĩrĩ yao ĩigĩtwo nyũmba ya kũiga mĩĩrĩ ya Kibwezi. Mitino ya barabara irehanikite kuma tariki 1 nginya tariki 10 mweri uyu itigite andu matanyihiire 130 makuite miene itiganite guothe bururi-ini hatari abitha wa thirikari gwitika mbu ya family iria irathi na mbere na gucakaya. Ngiribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Waithira Duati wa Mwangi. Riboti yake hau tugikihoka andu nimegwikorwo no menyereri barabara-ini, na riu tukigukira ingi President William Ruto ni athiete na mbere na gukirira aria maramung'ethera, akiuga matire na kioneki gia gutwarithia bururi uyu na mbere. Augite riu no inegene ria ciura riria ritagiragia ng'ombe inywe mai, na makiria akiorota mutongoria wa DCP Rigathi wa Gachagua, akiuga wira wake ni kugayukania a Kenya. Akiaria thutha wa igongona kanitha-ini wa PCA, Joshua Matejo mwena wa Limuru ari tabarĩra-inĩ ya waki wa nyũmba cia thirikari mwena wa Limuru. President Ruto na thiriti yake maugĩte wende gũtiganĩria gũtereba bũrũri ũrĩa kwagĩrĩire, kuona we ndarĩ na guoya na inegene rĩa ciũra iria citagiragia ng'ombe inywe mai. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba mpango ya kubadilisha Kenya haiwezi kusimamishwa kwa sababu ya watu ambao hawana maono. They cannot stop us from transforming our nation. Ruto agiukirira mung'ethanĩri wake na ũrĩa nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua, akiuga Rigathi ndarĩ na kĩoneki na mbeũ njĩthĩ ya bũrũri ũyũ, kuona augĩte angĩgathurwo ta president nĩ akarũgamia mũbango wa waki wa nyũmba cia thirikari ũrĩa ũraheithia andũ ethĩ mawĩra ihinda-inĩ rĩrĩ. Ule mtu ya katikati anasema ati atakuja kusimamisha hii mpango ya affordable housing. Mtu mwenye atakuja kusimamisha program ya affordable housing ambayo inaajiri vijana 1,600, ambayo imetupatia nafasi ya kuweka bilioni 30 hapa Kiambu. Huyo ni mtu ako na maono? Huyo ni mtu ako na mpango? Huyo ni mtu ako na akili? Hau kabere marĩ kanitha-inĩ ũyũ, athiriti ya president makinyita mbaru mĩario yake makiuga tabarĩra cia ũthii wa na mbere nĩ ithiĩte na mbere kuongerereka cigĩkinyanĩrio nĩ thirikari. Therefore, Your Excellency, when many of us as leaders from this county, we say we will shut our ears to the noise, we will close our eyes to the distractions and remain focused on what we promise the people of Kiambu, Your Excellency, we are very resolute on that. Heri kuishi sijui na nani kuliko kuishi na mama mkorofi. Pia nikafikiria nikiwa nimeketi hapo, heri pia kuishi na fulani ila kuishi na bwana mkorofi. Maugĩte gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkũmacokia na thutha na gũtũma mariganĩrwo nĩ itanya rĩao rĩa gũtungatĩra a Kenya na gũkinyanĩria ciĩranĩro iria mamerĩire. Wageni wameongezeka, pesa za kigeni zimezidi, vijana wetu wamepata kazi, na kwa hivyo tunasema rais wetu ametushikilia. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi. Nĩ ngatho Ikua. Tũgĩthiĩ na mbere gũcenjia kwa matukũ harĩ kahinda ka mweri ka mũtumia gokagira o ũndũ ũmwe na moritũ ma kuohanda nĩ imwe cia ndariri cia thĩna wa ũciari ũĩkaine ta PCOS kana polycystic ovary syndrome. Kuona thĩna ũyũ twa atumia tu ũragũmĩra ĩndĩ ona airĩtu a mĩaka mĩnini na gũtũma magĩe na wagagu wa hormones. Torĩa mwandĩki witũ wa mwerũ wa Njũgũna nĩ aranĩirie na ndagĩtarĩ wa atumia wa Shira Mũrage na agatũharĩrĩria riboti ĩno. Harĩ gĩcunjĩ kĩmwe kĩa atumia
Gucenjia kwa matuko haria kahinda kao ka mweri gokagira no ikorwo iri dariri imwe ya mathina ma ugima wake wa uciari na makiria thina uria uikaine ta PCOS niyo polycystic ovary syndrome. Ndagĩtarĩ wa atumia wa Shira Murage ni atuthathaũrĩirie makiria thina wa PCOS ni uriku. PCOS ni tunyamu tũimbaga ovaries-inĩ na mũngĩrora haha nĩ mũkuona ovary ĩno nĩ njaga biũ na ũngĩrora ovary ĩno ĩhana ta ĩna tũthundo tũ nĩ tuo cyst nĩ tuo tũimbo tũkoragwo harĩa matumbĩ ma mũtumia makoragwo. Na PCOS kana PCOS ndĩmenyekanaga nĩkĩ kĩmĩrehaga no nĩ twĩciragia nĩ ũndũ wa hormones. No wona yoka PCOS tũimbo tũtũ tũratuona haha ũguo tũkoragwo na tũnyamũ tũhana tũmaĩ na tũmaĩ tũu nĩ tũrutaga hormone ya mũthuri. Reke ngerie gũtharatheria haha mũtumia nĩ akoragwo na tũhormone twa mũthuri tũnini no hormone cia mũtumia igakorwo irĩ nyingĩ makĩria gũkĩra cia mũthuri nĩkĩo mũtumia akoragwo arĩ mũtumia. Oho ni atarĩirie mamwe ma maũndũ marĩa mũtumia angĩona mwĩrĩ-inĩ wake na makuruhanio na ndariri cia thĩna ũyũ. Atumia arĩa mokaga gũtuona aingĩ mũno mokaga nĩ ũndũ wa kahinda ka mweri gũkorwo gatarũmanĩrĩra wega. Moka magatwĩra ndagĩtarĩ kahinda ka mweri ndirakona kana ndagĩtarĩ kahinda ka mweri karoka kanini mũno gũkĩra ũrĩa nyonaga. Na amwe nao yo nĩ njĩra ĩmwe na nĩyo nyingĩ mũno atumia mokaga arĩa makoragwo na PCOS. Magacoka amwe makinyĩte gwetha twana makauga na nĩ ndĩrageria gwetha mwana na ndirona. Na kĩrĩa gĩtũmaga PCOS ĩrute wĩra ũcio nĩ ũndũ wa hormones. Nĩ tũkũgwetete atĩ harĩ hormone ya mũthuri ĩtagwo androgen nĩyo PCOS nĩyo tũthundo tũu tũrutaga nyingĩ mũno. Nayo hormone iyo ĩkagirĩrĩria hormones cia kũruta matumbĩ cia ovulation ikabrokwo ni hormone ya mũthuri. Ũndũ wa mwanya wa thĩna ũyũ nĩ atĩ mũtumia no ikare naguo gwa kahinda karaya na wage kũmũgia na oho no wĩthirie ũtarigitĩtwo ta ũrĩa ndagĩtarĩ aratarĩria. Nyaka mũtumia na PCOS angĩohanda PCOS nĩ gũkira ikiraga. Hihi cota ũgokĩra mũtumia ta ũcio aheo mwana kana ona cikare mĩaka mĩingĩ mũno kana ona rĩngĩ ona ciage gũkĩra. Nĩ tuonaga ũguo ũrĩa pregnancy rathiĩ kĩneneha noguo PCOS nacio cithiaga ihatĩrĩirio. Atumia nĩ morĩtio metĩkĩre gũthiaga gũthũrimwo nĩ arigitani arĩa mohĩgĩrĩire harĩ ũthũrimi na ũrigitani wa thĩna ũyũ nĩguo kũnyihanyihia morũrũ maguo. Ũrĩa ingĩra atumia nĩ mahorere matikamake no ĩkorwo hihi nĩ ramathumbũra ũhoro wa period kana mũhanĩre ũcio wothi wa kĩne na njuĩrĩ kana ĩragiria mohe nda hĩndĩ ĩyo no mone ndagĩtarĩ na ndagĩtarĩ nĩ ekũhota gũthondeka maũndũ macio na magĩre kũringana na ndawa icio twagweta na hihi thutha mũtheri eko ndawa itiraruta wĩra no twĩke ndiriri na mũtumia nĩ egũcoka kuohanda. Maya no mamwe ma mathĩna marĩa mageragĩrwo nĩ atumia na harĩ thĩna hena kĩhonia na kĩhonia gĩa thĩna ũyũ nĩ gwetha motungata ma arigitani kana andũ arĩa makoragwo mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ maya. Handũ-inĩ ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mweru wa Njuguna. Nĩ ngatho Mweru wa Njuguna nĩ tondũ wa riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ ingĩ nĩ atĩ atongoria kanitha cia kĩroho kuma mwena wa Gĩthũngũri na Kiambu maugĩte mĩaka ĩtatũ ĩthirĩte ya wathani wa President William Ruto matirĩ marona ciĩranĩro iria merĩirwo nĩ thirikari ikĩhingio. Ona gũtuĩka ciĩranĩro icio nĩcio ciamaheire mwĩhoko wa kũnyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza na nĩguo ĩkorwo ĩkĩiyũkia ũtongoria wa bũrũri. Athikabu na ahunjia aya matirona ta ciĩranĩro ici ciothe ingĩhingio na kahinda ka mĩaka ĩrĩ ĩrĩa ĩtigarĩte rĩu. Makĩendekithia thirikari ĩtongoretio nĩ President William Ruto kũgucia thogithi. Atongoria a kanitha cia kĩroho kuma Gĩthũngũri na Kiambu maugĩte matirĩ marona gũkinyanĩrio gwa ciĩranĩro iria cieranĩirwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza na atongoria matironekana ta megũcikinyanĩria kwa ihinda rĩrĩa rĩtigarĩte. Kũringana na mũthikabu mũnene wa kanitha wa Soul Winning Harũni Ngaruya, President nĩ arabatara kũgucia thogithi na gũthikĩrĩria Kenya nĩguo gũcokia mwĩhoko ũrĩa Kenya marĩ naguo magĩcagũra President William Ruto na bunge. Tũtingiuga atĩ maũndũ mothe maramekĩte nĩ moru, tũngĩhutia haha na harĩa hangĩ he maũndũ tũngĩona mekĩte no bado maũndũ no matigarĩte. Koguo no magerie mũno kwĩrutanĩria tondũ mĩaka ĩno ĩrĩ matangĩrutanĩria mũno makĩria ndiũĩ kana nĩ mekũhota kũhingia maũndũ marĩa matwĩrĩire
tone maingĩ mũno matahingĩtie. Muthikabu munene wa makanitha ma One Faith Evangelical uria unengeretwo muthigi wa gutongoria gitaru kia Afrika ya irathiro oritie thirikari guthikiriria mugambo wa kanitha na kurugamia njoragano na unyitani migwate uria ukoretwo ugitwarithio na mbere. IBC ihinda riri ndikanae kurugama na mwena oro wothe, ikarugama na kihoto na waragania, na nigetha bũrũri ũyũ witũ wa Kenya democracy ikorwo ikiruga kuma gĩkĩro gĩkĩ kinya gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. Harĩ mũbango wa thirikari kwendekithia kũrĩha arĩa makuĩte kumana na mũrũrũngano na unyitani mĩgwate, kanitha ici cia kĩroho ikiuga hatirĩ thogora ũngĩrĩha muoyo kana kũigana kũrũgamĩrĩra nguraro iria ũmwe atigĩtwo nacio. Gũtirĩ mwana wĩigana mbeca, gũtirĩ nguraro ĩigana mbeca, kwoguo ona andũ mangĩtuĩka atĩ nĩ mekũrĩhwo mwĩrĩ kana mwana witũ ũcio wakuire, ũcio waumire, ndangĩhota gũcoka muoyo. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Na thutha wa riboti yo kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, tukwamba tuikirie oro hanini turihe biru ciganona, no nĩ tũgũcokereria thutha wa ndagĩka itarĩ kũraya, ndũgathiĩ kũraihu. Ruiru Mabati Factory, abuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ, marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku, tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Big or small, you can jenga your dream home affordably with our 10.5 million Kenya shillings loan limit. Now usifinye budget, 105% financing yetu inakava full house amount na hata part of the closing charges. Kama umetense juu ya kulipa loan, tuliza. Interest yetu from 9% ni pocket friendly. Na ukona time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. Call us on 0711-087-000. KCB, for people, for better. Muriega, njitagwo Amos Karori, Managing Director, Top Care Labs, Kenya. Hihi niwe uragia niki twikite ithuĩ ta Top Care, andu magatwihoka muno. Woka guku gwa Top Care, nitugutaraga we muigithia, wetekere kuhuthira ataalamu ta wakiri, surveyor, kana valuer makororere ukinyaniru wa mugunda uria turakwenderia. Undu ucio ungi, ici ciothe na title deed na wagura mugunda no tukuna title deed muthenya o ucio uthi wigarurire. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhorere thimu 0708 000 Top Care ni muciĩ waku mwehokeku wa uigithia. Njĩtagwo Grace Wanjiru na ngoragwo Miradi na wĩra ndutagira Fijini. Ndamenyire ũhoro wa Maridadi Ruru TV na ngĩcoka tũkĩaria na mũrata wakwa wĩ Seattle, akĩndarĩria ũrĩa ĩ njega na niĩ ngĩhũra thimũ na ngĩnyita ũhoro ũcio ngĩigua wĩ mwega. Ngoretwo Maridadi ihinda rĩa mĩaka 3 kũringana na harĩa tũtwaranĩte nao. Ndionete ũru wao tondũ kabaida karĩa tweranĩire maheage nĩ maheaga na ndikahotete kũndeithia mahinda marĩa ndainuka Kenya. Ingĩra mũndũ ũngĩenda kwĩnyitithania na Maridadi moke
tũgithie hamwe nao nĩ tondũ nĩ kũrĩ na umithio. Ũtũiguĩte mĩaka mĩingĩ no kaigua andũ makĩruta wĩira, onawe tũcerere ũke wĩigithie na ithuĩ kana ũtũhũrĩre namba ya thimũ 0709 888 222. Seeing you in my dreams, holding it close to me. Oh, what is gain? It must be love. It must be love. It must be love. I fall like a sparrow, fly like a dove. You must be the dream I've been dreaming of. Oh, what a feeling it must get on. Nitwacokereria tuthie na mbere na mohoro. Munini wa President Professor Kithure Kindiki ni amenereirie mutongoria wa DCP Rigathi wa Gachagua kumana na mĩario yake ya gukuruhania thirikari na utoi. Akiaria ri kaunti-ini cia Kwale na Mombasa hindi ya mihango ya kuhura aikari njeki, Kindiki augite ikinya ria thirikari ria kweheria uthurimi wa aria maraheo ibandi rugongo rwa bururi ti kuga ati thirikari ni rekuruhania na utoi. Mĩario ya mũtongoria wa kĩama kĩa DCP arĩ bũrũri-inĩ wa Amerika agĩkuruhania President Ruto na ikundi njĩkĩrĩre mũkana cia Somalia na Sudan nĩthiĩte na mbere na kũhiũhia ciende, thirikari ĩkĩmũkũmithia kumana na mĩario ĩyo. Rigathi agwetanĩtie President Ruto na gĩkundi kĩa RSF kuma Sudan na kĩa ũtoi kĩa Al-Shabaab, akiuga President Ruto nĩacemanirie na maabitha a gĩkundi kĩu kaunti-inĩ ya Mandera. Hĩndĩ icera rĩake kaunti-inĩ cia Kilifi na Mombatha, munini wa President Professor Kithure Kindiki nĩakomithĩtie mĩario ta ĩno, akiuga nĩ mĩario ĩgĩikia bũrũri handũ horu. Na wanataka kutuingiza katika mgawanyiko ya kidini na kikabila. Sisi tunaamini ya kwamba Kenya ni moja. Umwe wa maundu maria mangĩ Gachagua amenereirie thirikari namo ni kweheria uthuthuria mũrikĩru andũ makĩheo ibandĩ rũgongo rwa bũrũri, akiuga no hakorwo na mĩeke ya itoi kũingĩra bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa thirikari ĩreganĩte naguo kaimana, ikiuga kũu nĩ gũthutũkania raia ayo. Wale wamekasirika ni shauri yao, na mambo ya vetting ya ID ilitolewa, na hiyo haimaanishi ati watu waanze kuongea kule wakiita watu wale wengine ati hao ni terrorists, ni majangili. That is not acceptable. Let us do decent politics. Minister wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen augĩte Gachagua acoka kuma icera rĩake bũrũri-inĩ wa Amerika nĩ akandĩkithia ndũmĩrĩri na rũhonge rwa DCI ĩgiĩ mĩario yake ya gũkuruhania thirikari na ũtoi. Agĩthiĩ na mbere na mĩhang'o ya kũhũra mũingĩ njeki matũũra-inĩ, munini wa President Kithure Kindiki nĩ athiĩte na mbere na kũhũrĩra thirikari ndebe mũbango-inĩ wa SHA, akiuga itanya rĩaguo nĩ kũguna mũingĩ matũũra-inĩ. Rais amehakikishia gavana Achani na magavana wale wengine ya kwamba atawasaidia wapate equipment na wapate dawa katika hospitali zetu zote za level 2, level 3, level 4, hata zile ambazo ziko katika himaya ya serikali za county. Ndũmĩrĩri yake yũkĩte rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere na gwĩka mogarũrũku mũbango-inĩ ũcio, rĩu arwaru makĩhũthĩra irore gũtabania marĩhi ĩrĩ ta njĩra ya kũnyihia ũici wa mbeca cia SHA, ona gũtuĩka anyiti itemi maugĩte arwaru amwe ta arĩa makomete thibitarĩ na arĩa matareigua maya kũremwo nĩ gwĩkĩra irore ciao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Nake mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua augĩte nĩ eharĩirie kũgayana na thirikari ya Amerika thiri cia haro iria iratwarithio na mbere bũrũri-inĩ wa Sudan nĩ gĩkundi kĩa ũregani kĩa RSF, akiuga arĩ na ndeto nditũ iria irakuruhania President William Ruto na gĩkundi kĩu kĩa RSF. Ũhoro ũyũ ũkĩte rĩrĩ bunge ya Senate ya Amerika ĩrenda ũiguano wa Kenya na Amerika ũthuthurio, gũgĩkwĩrwo bũrũri wa Kenya nĩ ũranyitanĩra na itoi na kũhũthĩra ũru ũteithio wa ũgacerũ ũrĩa bũrũri ũkoretwo ũkĩamũkĩra kuma Amerika kwagagia a Kenya. Mwandĩki wa mohoro Mwangi wa Maina arĩ na riboti makĩria.
University-inĩ wa Holy Names itũũra-inĩ rĩa San Francisco mũciĩ-inĩ wa California bũrũri-inĩ wa Amerika nĩkuo mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua acemanĩtie na Akenya rĩrĩ icera rĩake bũrũri-inĩ ũcio rĩingĩrĩte kiumia gĩa kana. Rigathĩ orĩtie Akenya arĩa maikaraga bũrũri-inĩ ũcio kũnyita mbaru rĩendekithia rĩa thirikari ya Amerika gũthuthuria ũiguano wa Kenya na Amerika kumana na maũndũ ũrĩa mathiĩte na mbere kwĩgariũra rungu rwa President William Ruto. And I want to ask you to lobby your senators and your congressmen to support that bill by giving facts of what is happening back at home, which you are aware. I have seen people back at home trying to blame me because of that matter that has been brought to the Senate. I did not bring it. I'm not a senator in the US. Rĩrĩ minista wa ũgitĩri oigĩte Gachagua acoka bũrũri-inĩ nĩ akandĩkithia ndũmĩrĩri na borithi igũrũ rĩa mĩario yake ya kũgiritania atongoria thirikari-inĩ na ikundi cia itoi. Gachagua oigĩte ndarĩ na ndũmĩrĩri o yothe ya kũgayana na thirikari ya Kenya. We cannot help in any investigations because the Kenya government has not initiated any investigations against William Ruto. The people who have initiated investigations is the American Senate. So if there is need for us to help in investigations, we'll help the American Senate, not the Kenya government, because the Kenya government has not initiated any investigation. Number two, the Kenyan government cannot investigate William Ruto because those policemen work under him. Na kuona kuretwo arĩ munini wa president, oigĩte nĩ aharĩirie kũgayana thiri nditũ na thirikari ya Amerika, agĩbatarania kũheana ũhoro o wothe wĩgiĩ thiritũ ya thirikari ya Kenya na ikundi njĩkĩrĩre mũkana. If I'm required to help the things I know on the issues in Sudan, the dealings with RSF, I'm ready to help. But the Americans, not the Kenyan government, because the Kenyan government has not raised any issue. They are comfortable with what is happening. Gachagua atĩtĩrithĩtie Minister Murkomen we wagĩrĩirwo nĩ kũheana ndeto cia gĩkundi kĩa itoi kĩa Al-Shabaab kuona nĩ arega kũnyita itemi mĩario-inĩ ĩrĩa yahũndũrire majivu atano arĩa manyitĩtwo mĩgwate nĩ amemba a gĩkundi kĩu kaunti-inĩ ya Mandera mĩeri ĩna mĩthiru. He said publicly that he'll initiate negotiations for the release of the 5 chiefs who were abducted. The 5 chiefs were released after successful negotiations with the Al-Shabaab. So the CS Interior knows whom he negotiated with. So if he wants information as who are the leaders of Al-Shabaab, he is in a better position to tell the people of Kenya and the world and the Americans because he has already had business with them that has been successful. Oho oigĩte ndaretigĩra gũikio ngono wona arĩkĩrĩria icera rĩake rĩa Amerika na kũhũndũka gũkũ bũrũri-inĩ. When my day to go to Kenya is due, I'll announce the date, yes, the hour, and the flight number. Thank you very much. So that whoever is interested, in arresting me can go ahead and do it. And let me tell you, I was arrested many times before the new administration. I never changed my stand. In fact, it hardened my resolve. Hamwe na ũguo orĩtie kanjũ ya ũgitĩri ya ũrũmwe wa mabũrũri ndĩkae kuoera Kenya ikinya o rĩothe ĩndĩ yo ĩrĩa atongoria arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia, akiuga Kenya ĩkoretwo ĩrĩ gĩtugĩ gĩa gũcokereria thayũ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika na thĩna ndũrĩ na bũrũri ĩndĩ ũrĩ ũtongoria-inĩ. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Na rĩu ngũcokia makinya manini thutha kũrĩa Kenya nĩ yaingĩra history-inĩ ya mabuku ma mbĩtĩka cia CHAN thutha wa gũkorwo ĩkĩingĩria kũgũrũ kumwe gĩkĩro-inĩ gĩa quarter final kĩa mbĩtĩka ici thutha wa kũhota timu ya Morocco na bao 1-0 harĩ ngucanio iria ithakĩirwo kĩharo-inĩ gĩa Kasarani gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Riboti ĩno tũharĩrĩirio nĩ mwandĩki witũ wa mathako Festus Lango. Kĩharo gĩa Kasarani gĩkũihũrĩte ũndũ ona ũngĩikiria ciringi igũrũ ĩngĩgũire mũtũ-inĩ wa mũndũ gĩcunjĩ kĩnene kĩrĩ macambĩki a gũkũ bũrũri-inĩ arĩa megũkĩte na njĩra nene kũhe timu yao mayũ mwago-inĩ ũrĩa merĩgĩte gũcama mĩaka ĩna mĩthiru.
ngucanio ĩno ĩgĩthiĩ kwanjia gĩcunjĩ kĩnene kĩa macambĩki mekuhete timu ya Morocco mweke mũnene wa kũhotana ngucanio ĩno, kuona kocha wa Kenya Beni Makathi ahurũkirie athaki 8 arĩa mathakire ngucanio ya Angola na arehe angĩ erũ arĩa matakoretwo makĩanjia ngucanio cia Stars mbĩtĩka-inĩ ici. Free kick to Kenya. Morocco manjirie ngucanio ĩno na mĩaki na makorwo makĩgwatĩra mũbira gĩcunjĩ kĩa 63 harĩ 100, gũkũ Kenya ĩkĩgwatĩra gĩcunjĩ kĩa 37 harĩ 100. A scramble here. Morocco seek possession. Ĩndĩ kũrĩ ndagĩka-inĩ ya 42 kĩbindi-inĩ kĩa mbere, mũgwĩmi wa timu ya Tusker ya gũkũ bũrũri-inĩ Ryan Wesley Ogam atũmire macambĩki a Kenya mokĩrĩria itĩ ciao nĩguo gũkũngũĩra mbaũ yake ĩrĩa ĩheire Kenya ũtongoria. Kenya's usual suspect Ryan Ogam. Akenya magĩkũngũĩra mbaũ ĩno. Harambee Stars nĩ ĩgĩire na igũtha thutha wa mũthaki wa kĩrabu gĩa Tusker Crispin Erambo kuonio kandi ndune ndagĩka-inĩ cia kũinĩkĩrĩria kĩbindi kĩa mbere. Harambee Stars ĩhinyĩrĩirio gũthaka ndagĩka 52 cia kĩbindi gĩa kerĩ marĩ athaki 10, ĩndĩ ũiguano wao na gũthaka na ũbacĩrĩri mũnene maumanire na kũinũkia ũhotani na pointi 3 cia bata iria rĩu ihandĩte imwana cia Makathi gacũmbĩrĩ-inĩ ka mũrũgamo wa gĩkundi kĩa A na pointi 7. Rĩu Kenya ĩrĩ kũgũrũ kũmwe gĩkĩro-inĩ gĩa quarter final, no nĩ kwamba gweterera ũrĩa timu ingĩ iria cirĩ gĩkundi-inĩ gĩkĩ igũthaka, kuona ĩgũikĩria nginya kiumia rĩrĩa ĩgathaka na Zambia ngucanio-inĩ ya kũhinga makundi. Thengia na maumĩrĩra maya, amemba othe a timu ĩno nĩ mongereire ciringi mirioni 1 o mũndũ harĩ mũigana wa ciringi mirioni 1.5 iria marĩkĩtie gũikia mondo harĩ ngucanio 2 iria mathakĩte na hau kabere. Vincent Kabore signals the end of a tie. It's a brave, bold. Handũ-inĩ ha Inoro TV tũkĩmũrĩka mbĩtĩka cia CHAN cia mwaka wa 2024, rĩtwa rĩakwa nĩ Captain Festus. They go top of the Lango group with 7 points and have 1 foot into the knockout stages. Na thutha wa riboti ĩyo ya Lango, tũkomba tũikĩrie oro hanini tũnoni tũgũcokereria na mangĩ maingĩ ndũgathiĩ kũraya. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro yao na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Nĩ ũrenda kũgũra macini cia kũrĩma,
irio cia mahiũ na indo cia ũrĩmi. Nĩ ũrenda gwakĩra ngũkũ ciaku, wake cold rooms kana indo ingĩ ikonainie na ũrĩmi. Wĩna security ya logbook kana title deed, nĩ tũrakũhe ngombo gũtwarithia ũrĩmi waku na mbere. Ngombo citũ ciumaga na ihenya na tũthondekete ngombo ũrĩa cikũingĩrana na mabataro maku. Hũra 0700 600 900 kana wandĩke SMS ĩna kiugo loan kũrĩ 23083 o apply o rĩu. Progressive Credit, taking every step with you. Nĩ ĩramatagwo nĩ Central Bank of Kenya. Hello, Pragia. Hello. Uraria na nyina wa Taburinyo na ndigũkũkithio ko kuria wanjĩrire Fahari Homes mena broti. Akona atia ko? Oria wanjĩrire kuri kamaka ndakora na ũguo kuri. Ona kĩndũ kĩramakagia nĩ kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwĩna andũ. Wow, nitakena kuigwa ũguo. Ithe ndwakiona kwĩna cukuru cia primary na secondary o hau. Na ningĩ kanitha mũnene ta kĩũrĩa kũu. Na nĩnjũĩ nĩ wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa Highway. Na thogora nĩ kirigana rĩa 60. Eni, njĩtagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes. Na tũrĩ na broti tigarĩte gũkũ na Kivyoko. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcereka Makis Naivas Building, third floor, office number 37. Fahari Homes ni sawa. This week, save big on new offers drop every week. Shop now on www.citizenduca.com or on the View Sasa app. Citizen Duca, the home of discount. Rĩama maũndũ marĩa wanjĩraga nĩ mama. Thutha wa gũkorwo kĩhenio nĩ ũrĩa wendete na ngoro yaku ndũngĩhota. Kira nĩ waragia mũno. Nĩ twacokereria tuthie na mbere na mohoro. Aigithia a kambuni iria ireyũkĩrĩria na ingĩ njeru makoretwo makĩhũthĩra njĩra cia kĩrĩu cia gũtangatha biacara ciao, rĩu makĩhũthĩra cikaro cia kũũria ahũthĩri a indo iria mendagia mathiaga ikeno-inĩ. Kĩharo-inĩ gĩa Shooting Range Kĩrigiti gũkũ nĩ Kiambu, andũ ethĩ magĩtũngana kwĩrahĩra na kuonania mĩnyonyo ya ngari ciao gatagatĩ-inĩ ka motungata mangĩ. Charles Gĩkuonga wa Kariuki nĩ ũratarĩria. Kambuni ya Wigo ihũthĩrĩte ndumo ya gwĩkenia Kiambu gũtangatha motungata mayo kũrĩa mathingĩrĩirie kũhingio kwa watho wa arĩa manyuĩte njohi kwaga gũtwarithia ngari, ĩndĩ magakombora ngari cia Wigo kũmainũkia mũciĩ nĩguo kũnyihia mĩtino ya barabara. Ũgetia Wigo through our Wigo Rider app. Download the Wigo Rider app nĩguo ũtegwĩtia ngari ĩgũgĩkinyia mũciĩ na kũrĩa kũngĩ ũngĩenda gũthiĩ, airport kana thabarĩ yothe ũngĩenda gũthiĩ, in a way that is respectable, in a manner that is going to get you home in a good way. Ndumo-inĩ ĩno ĩgĩtwo Park and Vibe ĩhũthĩkĩte kũrehe hamwe mabiacara marĩa makuruhanĩte na rika rĩrĩa rĩhĩmbĩrĩtie ikeno mũthemba ũyũ, gũkũ makĩgarĩka na angĩ magĩtũngana kwarĩrĩria marĩa maregariũra. Mũbiacara endaga ndũgetĩkĩre moke othe nduka-inĩ, onawe no mwako makinyĩre harĩa marĩ. Na tondũ ngĩrora gũkũ andũ arĩa megũkũ andũ aingĩ nĩ gũikara maikarĩte thĩ. I believe ingĩmarehera services ciakwa harĩa marĩ, it will be also beneficial for me and for them as well. Hamwe na ũkui wa ngari ici cia gũkomborwo, kambuni ĩno ya Wigo ĩkĩheana mweke wa arĩa marĩ na ngari no maticihũthagĩra mahinda maingĩ gũcineana kambuni-inĩ ĩno nĩguo ithũkũme na ũmwe agĩage na ciringi ng'eni mũhuko. Mũndũ wothe wĩna ngari handũ no ekire platform-inĩ itũ ya Wigo ahote kwambĩrĩria gũtake rides immediately. Wigo iheanaga motungata ma ũkui kũrĩa marĩ na ngari cia kĩrĩu na matereba ao marĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũkinyia ũmwe harĩa orotithĩrĩirie thabarĩ yake na ihenya na gĩtĩo na ngitĩrĩku. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga
wa Kariuki. Nĩ ngatho mũno Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩ tondũ wa riboti na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra mohoro maitũ ma kĩrĩrĩmbĩ thaa ĩmwe no ririkana kuma haha nĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia studio ĩrĩa ĩngĩ tũnyitanĩre na Waweru wa Nyambura na mũgeni wake makĩrongoreria maũndũ matiganĩte marĩa marahutia bũrũri kwa ihinda rĩrĩ. Ngwĩre ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia nake mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Tracy Wairimu. Tũcemanie thaa 3.